rĩtwa rĩngĩ manjitaga mũrage wa Modern Furniture Pacific. Ndakunyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mũno. Ngĩenda tutwane nawe gathabarĩ kegiĩ nduka ya Modern Furniture Pacific. Gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩambĩrĩirie meciria-inĩ o ũrĩa mũndũ wothe ambagĩrĩria. Ngĩrora igongona rĩa ũmũthĩ, ngoro yakwa nĩ ngenu mũno. Ũyũ nĩ mũthenya ũratũma ndiganĩrwo nĩ maũndũ, mĩthenya na motuko marĩa niĩ ndanaga toro. Ngĩciria ũhoro wa ũkinyanĩru na ũgacĩru ũtũũrĩre-inĩ wakwa. Gĩkĩ nĩ kĩroto ndanerirĩria na igoka gukinyanira. Ino ni thabarĩ ndanjĩrĩirie na no ndĩrathiĩ na mbere. Njũkĩte haha ndĩ ta wĩira wa atĩ mbeũ njĩthĩ no ikinyanĩre. Ngĩrora mĩaka ĩna rĩrĩa ndambagĩrĩria kĩoneki kĩa nduka ĩtagwo Modern Furniture Pacific, na harĩa ndũgaime ũmũthĩ na andũ arĩa mandigicĩirie, ona kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo haha hatirĩ nganja. Ũũ nĩguo Ngai ekaga ũngĩtũũra ũmwĩhokete. Ndingĩthũrĩte gũkorwo ndĩ kũraihu mũno, no na haha ndĩ niĩ ndĩ mũkenu mũno. O ta ũrĩa thabarĩ ĩkoragwo na mathĩna, o ta ũrĩa mũthii akoragwo na mathĩna ona noguo thabarĩ ya Modern Furniture Pacific ĩkoretwo. No tondũ Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ, ndarũgama haha nyũmĩrĩrie mbeũ njĩthĩ. Ndieciragia na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo atĩ kĩoneki gĩakwa no gĩkorwo gĩkinyanĩrĩte. Ũmũthĩ mwĩ haha ti tondũ wa gĩthomo gĩakwa, ũmũthĩ mũrĩ haha ti tondũ wa ngumo yakwa nene, ona ti ũndũ mũru njĩkĩte, no mwĩ haha nĩ tondũ wa kwenda wĩra ũrĩa niĩ ndutaga. Wĩra ũrĩa ndutaga ndiũrutĩte na nja, wĩra ũrĩa ndutaga ona ndihotete gũthiũrũrũka Kenya yothe, no kĩo kĩnini mũno kĩrĩa Ngai arathimĩte nĩkĩhotete kũmwĩta na mũgakinya haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na koguo ngarũgama ndĩ ta wĩira atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ikinyanagĩra. Kũrĩ atongoria arĩa mwĩ haha nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ, ngoro yakwa nĩ ngenu. Kũrĩ atungatĩri arĩa mekinyĩtie haha mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩ atongoria arĩa mokĩte nĩgetha manyitĩrĩre kĩoneki gĩkĩ, kũrĩ arata akwa arĩa marigicĩirie haha nĩgetha mangenerere, ngoro yakwa nĩ ngenu mũno. Nĩ mũnyonetie wĩra ũrĩa ndutaga nĩwonekaga na mũgatũma ndiganĩrwo nĩ mathĩna marĩa ngereire ndingĩgakinya haha. Mamwe ma mathĩna macio nĩ kũhũthio, mamwe ma mathĩna macio nĩ kwĩrigithio. Ũgakoraga andũ magĩkũhĩtũka ta hatarĩ ũndũ ũreka. Ndanona andũ manjũĩ magĩtua matinjũĩ, ndanona andũ moĩ wĩra wakwa magĩtua matiũĩ. No inyuĩ nĩ mwoka kũnjĩkĩrĩra ũira atĩ wĩra wakwa nĩwonekaga. Hĩndĩ ĩrĩa yothe Modern Furniture Pacific yagwetwo, harĩ andũ ngoro yakwa ĩririkanaga andũ arĩa matũmire mũrage wa Modern Furniture Pacific atuĩke blood ĩrĩa ũmũthĩ yũĩkaine nĩ andũ. Harĩ andũ matoĩ na itangĩmera no gũkorwo matingĩmenya. Ngwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ mũrata wakwa, mũndũ ndĩĩte na mũndũ ngũtũra ndĩĩte, Alex Muriuki, na rĩtwa rĩngĩ mamwĩta Mũthee Ndegenye. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mamaka, no Ngai atũmagĩra njĩra iria ũtangĩciria gũtua mũndũ kana kĩndũ gĩa bata. Ngoro yakwa nĩ gũtũra ĩgũkenereire, nĩwe watũmire ngaumĩra ũtheri-inĩ ũyũ mũnene, na kuma harĩwe ũkĩnyitithania na andũ mahete gĩtĩo na manyendete na mendete ũrĩa njĩkaga. Ngwenda kwambĩrĩria na Reverend Ben Karangu wa Mũraya, Mũigai wa Njoroge, Bishop JJ Gĩtahi. Nĩ mũrĩ handũ ngoro-inĩ yakwa, na rĩrĩa rũgano rwa mũrage kana Modern Furniture rũkagwetwo handũ, rĩtwa rĩanyu rĩtikaga. Na kũrĩ andũ arĩa othe manyamũkĩrire rĩrĩa ndarehirwo moko-inĩ manyu nĩ andũ aya. Inyuĩ mũthiaga TikTok mũgeka video ciakwa, inyuĩ mũthiaga Facebook mũkanifollow na mũkaga kuona ũrĩa ndĩreka, mũkanũmĩrĩra nĩ ũndũ wa wendo. Mwendagia wĩra wakwa itamwĩrĩte na mũkanyitĩrĩra famĩlĩ nyingĩ iria igunĩkaga kũgerera Modern Furniture Pacific. Kũrĩ atangathi arĩa othe maheaga platform ciao kana makangweta, nĩndamũcokeria ngatho mũno. Ona aini arĩa othe mangwetaga nyĩmbo-inĩ ciao, nĩndamũcokeria ngatho. Ndingĩgweta inyuothe, no nĩ mwĩũĩ na marĩtwa. We wĩ hau ũramenya nĩ ũtindĩkaga brand yako. Ngai arokũrathima, arokwaramĩria mĩhaka, reke gwaku gũtikanae kũrĩo kana kũnyuo. Ndahoya Ngai akwaramĩrie mĩhaka. Ngĩrĩkia ngwenda kuga atĩrĩ, twahingũra branch ya Nairobi na ĩyo ya Kiambu, tũgĩcelebrate mĩaka 4, nĩtwahingũra rũhonge rwerũ rũrĩa rũrĩcavaga andũ a Kiambu, Nairobi na magũtũũra marĩa marigicĩirie. Nĩtũkũhota gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, nĩtũkũhota kũnyitĩrĩra families nyingĩ na ũndũ wa kũmonia ona kothi nĩ ĩrĩhaga, tondũ ona inyuĩ mũtiũkĩte haha gũkũngũĩra gĩthomo gĩakwa, mũkĩte gũkũngũĩra kothi yakwa. Nĩngwenda nduĩke kĩonereria kũrĩ ciana cianyu atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo gĩgathiĩ kĩreme, mwana ũcio arĩ ona chance
ya go survive na guikara wega. Muturire o mundu ni ari haria ombirwo, nikio ithuothe tutagiganira ofici imwe. Ni kuri thuragwo nigetha athie bunge, kuri thuragwo agatongorie county, kuri thuragwo agatongorie bururi. No ofici icio ciothe ni ibataraga kindu gia guikarirwo, ni ibataraga kindu kingikomerwo ona kindu kingigemia. Nikio Murage wa Modern Furniture Pacific ye haha. Kia ndingikwira no mahoya uturie muno uturie utuhoeire ndina aciari akwa aria amwena wa mutumia aria maheire mutumia wakwa ngamucokeria ngatho muno ni mwaheire gitugi kinene muno ni gukorwo korwo ti Lucy twinake haha twakorwo nduka ino ndingiriho. Nduka ino yokire hindi ya COVID-19, hindi ya kihuhukanio ya COVID-19, na niwe wajire thie wajie na ni ukuhota na ni makioneki giki ni ikinyanirite na ni tutwikite ya gukiona kuri ndaumire nigetha njuke guku ni njui ari guku na etagwo Kihuaga ukahaha ako wi guku u ni ku ndaumire nigetha ndimuonie kumagwo mundaringithagia ngiuma gwake ndaumire hindi ya COVID na njirire Murage riu nona uti wira thiuke hangie no wari kirathimo toko ndu anyingatire ndingiri haha umuthi. Haleluya, mwathani agocwo, Ngai akumio. Muthenya wa muthi njukite haha gukenera Ngai na ni tondu wa maundu maria mega arikitie gwika, ni tondu ti itharu maya ni mawiko make. Njoke njuge ni tuikarite na Murage ihinda inene. Murage otoria mwana igwa rugano-ini rwake ni akikoretwo na maundu maria arume aria angi mageragira na ringi maundu maritu ona muno makiria. Ni tuikaranitie nake na Murage ni mundu mwihokeku, ni mundu wa kwihokerwo ona mbeca, ni mundu ona ihinda riria ndanakorwo itari kuo nyumagarite ngathie ringi ni nguthie kuhanga indo cia kuruta wira ngathie na thabari ngani na ihinda inene ndamutiga ngakora ati Murage ni arutite wira muthaka. Noguo ona ihinda riria turaturite na Murage ni akoretwo ari kirathimo kinene wira-ini wakwa. Murage onake wa muona uguo ndiraigua agitwo kamundu. Yes, kamundu gakona ni no kandeithitie na njira ona ingi itangiriganirwo. Wa mbere ni njuge ni ngoragwo kuria Nyeri, ngoragwo na nduka ya furniture nikuo tugikoretwo twinake ta miaka 7 na nyendagia nduka-ini itagwo Your Choice Furniture. Gwakwa ni hau kianda wa hake aria manathie Nyeri ni moe Your Choice Furniture. Uguo ngoka kuga ati Murage ni akoretwo kirathimo, mundu mwihokeku, mundu mwirutiri, tondu ona twaigua ati to uhoro tu wa mundu gukira akore undu toyu ni wikikite muturire-ini wake, ni uhoro mubange, ni uhoro wa gutura eciritie ngihe andu aria angi mbeca tondu ndagikoragwo ari wiki. Murage ni athiaga tubeca turia tunini ndamuhe akahota kuyaka natuo, akagura kamacini kamwe akaiga rungu riri. Muthenya kiumia giki kingi ningi athie Murage akagura kanyamu karia kangi, anake aria angi magithie kwiyananga na kunyua tucohi na gwika tumaundu turia tutangimateithia muturire-ini. Murage eyakite uria iguaga ati eyakagira ruku-ini nginya ekaya kuigana. Na ningucokeria Ngai ngatho na makiria ni tondu haha mukinyithitie. Nie ni njui Ngai ni ekaga ni tondu ni nyonete agika hari mwanaki uyu, na Ngai ni mwihokeku na mundu uri kio o ta uria hekuritwo ndagaga muthambia. Ningukenera ciugo cikwaritio ni Shashiru akiuga huyu ni msubua. Shashiru alisuburiwa karibu siku mzima. Uguo niguo Murage akite, niguo hana mundu wina witikio munene muno na witikio uri iguru ati akuga haha niho ngugera atigagirira ni oya kiria orotete. Uguo ndakoragwo ari mundu wa kuma njira agathiu ona kana agathiu ngitati kiria orotete ni atigagirira ni agikinyira. Thengio muno, Ngai na ihinda riega, Ngai amurathime. Asante, tumuhure ruhi rwega. Mundu ucio ngi itangienda age haha, mutumia wakwa na kana gakwa kamwe no nyende moke haha na ndiwe mari ha.
nĩ andũ moragira kamera mũno no mũthĩ no nginya mamĩtĩkĩre Wazipi. Nĩtũkũmwĩtĩte hana aya ndamũtambia. mbere ĩyo reke njĩte mam ũrĩa ũtũmĩte ngie na mũtumia ũcio mwĩhokeku atuĩke wa gũka haha